They affected the health of the Kenya. Mathaini matha ithatu cia utuku wa gukia umuthi niguo maabitha borithi marekinyire itura-ini ria Pangani Naikuru Irathiro maricemba kuhitana na biashara ya wendia wa indo cia ngungo na cia maigirira ihinda-ini riri makihitana na thoguri ya uthondeki wa thiagi ya nyanya nio tomato sauce na iria ikoretwo igithondekirwo itura-ini riri. Kuringana na maabitha borithi ni thoguri ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda na kuria muingi ukoretwo ukienderio indo icio utari na utauku wa uigirирiki na utheru wacio undu uria ni ugwati kuri ugima wa muingi. Rungera andu itu atiriri mutie gutumira indo mutoi ciumite ku tondu ici ri kumunina na nikio urona andu mararwara ona cancer. Andu a Naikuru tafadhali tutikage na mirimo ya cancer ni undu wa gutumira indo tutoi ciumite ku. Indo ici ni badia sky right tomato sauce mutigane nacio muthio na mugure tomato iria uramenya yumite thoko. Hingo ya mungururio uyu mwikuiruo umwe ni araikirio ngono guku lita 3,000 cia tomato sauce cia ngungo ikihithukio iria irerikana gukorwo iri cia muigana wa ciringi 100,000. Twi guku na ritwanyita ta 100,000 liters cikiretwo tujerikani twa 5 liters na tungi tunini ona riko no twariona na kurigana uria tuona nginya utheru gutire kuria irathodekero ona utheru kou ona mai mama atumika ona matwikaire ni mako. Ni kumana na ugwati ta uyu riu honge cia ugitiri ciuritie maabitha ugima wa muingi gukorwo maricemba makiria kuhitana na thoguri ta ici na iria ni ugwati kuri muingi na okuria muingi uthie na mbere na kunyitanira na honge citiganite cia thirikari hari kuhukia thoguri imwe ta ici. Ako na labels ambazo tuko tumeziona. Hizi labels ukiangalia ameweka ni kama siko na caps. Na hizi labels nasikia anatengenezea sehemu ya Nairobi na zimeandikwa vizuri sana. Ukiangalia ameandika fresh tomato sauce, zingine ni chili, anatumia hata white vinegar ambayo yenyewe haionekani. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Pangani Naikuru ya Irathiro, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.